Nĩ mũcemanio ũrĩa ũharĩirio nĩ ambunge na arũgamĩrĩri a wodi arĩa mathuurĩtwo na kĩama kĩa Jubilee makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ũrĩa ũtanyĩte kũgereka maũndũ matiganĩte megiĩ kĩama makĩria rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kuona kĩama gĩkĩ gĩkoretwo na ngayũkano nene na oho mũng'ethanĩro na kĩama kĩa UDA makĩria ithurano-inĩ nini gĩtaro-inĩ gĩkĩ, atongoria nĩ meranĩire kwambĩka mũbango wa gũcokia ngumo ya kĩama gĩkĩ. Tũthomete na lessons nyingĩ mũno iria turonire na ithurano iria ciothe twĩkĩte hau mbere. Kũrĩ ithurano tũthiĩte tũgacinda wega mũno, iria ingĩ tũgathiĩ tũkang'aũrwo, na nĩho tũreyũririe nĩ haha mbugi yagĩtereire mũriha, nĩ haha gwagĩthire gũgĩtuĩka atĩ kĩama gitũ hihi no kĩagĩkorwo gĩtagũkorwo gĩkĩendeka mũno. Na harĩ maũndũ twagĩthomire, hihi harĩ mũndũ ũngĩgweta ũngĩrũgama mbere ya andũ aria handũ ha kura gũkorwo igĩũka kura igakorwo igĩthiĩ. Na rĩrĩa tũrathire kũrĩa Kĩamba-rĩ na tũretha campaign na tũrona ũrĩa ĩrathire-rĩ, nĩ tweyũrire tũcoke mashinani tũthiĩ twarĩrie andũ aitũ nĩgetha matwĩre ũhoro wa kĩama na maũndũ mau nĩmo tũgũkĩte gũcea. Ndũgamano gatagatĩ ka atongoria na ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ ikoneka gũthiĩ na mbere na gwĩthegea, arũgamĩrĩri a kĩama makĩorotwo nĩ kwagithia kĩama gĩkĩ kĩene, ũndũ ũrĩa rĩu matigĩte hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio mahinda o mothe. Between rĩu na mweri mũico wa August ũgĩkinya, tũkorwo andũ arĩa othe matarĩ ho nĩ ma-replacewo na twekĩra kĩama gitũ ũrugarĩ kuma ward level, county level, constituency level, tuihũrie mageca macio mothe. Ũtikagia mũndũ hihi ũgũikara plate auge atĩ tondũ wa kanini nĩ maugaga atĩ ng'ania na ng'ania nĩ magũthiĩ, atĩ hihi mũndũ eciria atĩ matirĩthiĩ. Finally no marĩthiĩ tondũ ona no gũ-postpone twa-postpone gĩkuũ ũrĩa mũndũ a-postponaga gĩkuũ. Gĩkuũ kĩa nũgũ kĩanakinya mĩtĩ yothe nĩ tenderaga na nĩ ĩtendera. Harĩ kambĩini ĩrĩa yarahũrĩtwo ya kwandĩkithia amemba makĩria, atongoria nĩ meranire gũkorwo makĩhungura na gũtuĩkania tuco tuothe twa kaunti cia Mount Kenya na kũihũria mathenya ma atongoria a kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ itiganĩte. Bata witũ ta caucus kana atongoria a MCAs na MPs arĩa tũthurĩtwo nĩ gũtigĩrĩra kĩama gitũ nĩ gĩacoka harĩa rũĩ rũrĩrĩ mũkaro twacokia na rĩu twambĩrĩrie gũgĩbanga. Kumania na rũciũ mũgũtuona Nyĩrĩ, nĩ mũgũtuona Kĩeni, nĩ mũgũtuona Kĩrĩmũkũyũ, nĩ mũgũtuona wards ciothe citũ cia kũrĩa gwitũ Central tũgĩũkĩria na tũkĩarahũra kĩama gitũ. Ningĩ atongoria nĩ magwetete kĩama gĩkĩ ta kĩama kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri gũthogorana kĩũteti na atongoria angĩ a kĩbũrũri mũbango-inĩ wa kũmba thirikari ya mwaka ũkĩte. Nĩ tũgwĩkĩra kĩama gitũ ũrugarĩ, tũgwĩkĩra kĩama gitũ hinya nĩgetha party leader witũ rĩrĩa athiĩ kũ-negotiate kana gũcira na anene a ciama iria ingĩ iria twĩciragia ũndũ ũmwe, iria ikũhota kũnyitithania a Kenya, iria ikũhota gũtwarithia Kenya itũ na mbere na iria tũngĩhota gũthiĩ gĩthurano-inĩ na tũhote, akorwo arathiĩ kũ-negotiate ena hinya wa kĩama kĩna hinya kĩnene na kĩendetwo kuma grassroots, na ĩtakuga nĩ ekũhota kũ-negotiate ena ũrũme na ena ũcamba. Ndereti ya nũ kaiũkia ũhotani wa gĩtĩ kĩa ũpresident gĩthiaga na mbere, atongoria nĩ meranire gũtigĩrĩra nĩ magathĩka mĩbango mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra mũgambo wa aikari a Mount Kenya nĩ waiguĩka. Rĩu wandĩkithia wa amemba ũtanyĩte gũkorwo gĩthiĩ na mbere rĩrĩa arũgamĩrĩri a kĩama gĩkĩ makĩria kaunti-inĩ arĩa maregenyũkĩte matanyĩtwo kweherio itĩ-inĩ gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.